Tukimukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 7 mweri wa 8 mwaka wa 2024 ni mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo na ni wega muno makiria na guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro matũra-inĩ na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie. Kamete irathurimaga a minister gutegemania riboti yayo bunge-inĩ gũkwĩkĩregana na kwamũrwo kwa Stella Langat ta minister wa gender, makiuga ndarĩ na ũmenyo wa ministry ĩrĩa arathukĩirwo. Every one of us therefore has a responsibility to keep our country safe. Munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli kuruta mukana kũrĩ andũ arĩa marĩ na itanya rĩa kũrũrũngana mũthenya wa rũciũ, akiuga marĩ na ũhoro wa atĩ kũrĩ ikundi cia ekinaĩ irabanga kwĩingĩrania na mĩrũrũngano ĩno. Na mutumia gutharĩkĩrwo na kũragwo nĩ kĩheri kĩa hiti itũra-inĩ rĩa Juja South mwena wa Juja hĩndĩ ĩrĩa egũthiaga wĩra-inĩ wake wa kũrugĩra andũ a mĩako kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mutauri witu na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Musha, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, bunge ya bũrũri nĩ ĩreganire na kwamũrwo gwa Stella Langat ta minister wa gender, akĩrĩkana atĩ ndahotire kuonania ũtaũku wake wa ministry ĩrĩa amũrĩtwo. Ona gũkĩrĩ ũguo, bunge nĩ ĩteteire itua rĩa kũhetũkia a minister 19 ona thengia wa gũkorwo mũingĩ ũrarĩ na matanya ma atĩ amwe arĩa mamũrĩtwo matirabatie kũhetũkio nĩ bunge. Kimani wa Ngũnjiri niwe ũratuhingũrĩra na riboti ĩno. Honorable Speaker should not demonstrate adequate understanding of the docket to which she had been nominated, and the committee found her unsuitable for appointment to that docket. I concur with the committee that she is not qualified for this particular assignment, and it will be probably prudent for the appointing authority to consider other assignments. And I would actually suggest, Honorable Speaker, since she has extensive knowledge in public administration, probably to be prudent for the President to swap her with Bedan Muturi so that he can go and handle that particular aspect. You look at this list, there are people who have been politicians as MPs, as governors, or have been ministers before having undergone vetting, except only 3. Honorable Speaker, you may therefore forgive those who never appeared to be well composed before the committee. Honorable Speaker, you know Dr. Barasa is my family doctor. I saw her look at you and she was very shaken before the members initially for the first 30 minutes. But you saw how she got composure as the vetting went on. Honorable Speaker, this lady called Stella Langat, this lady served as a divisional officer, assistant county commissioner in my area. This lady served as an assistant commissioner, county commissioner in my area. Let us forgive if she appears before you, the Honorable Speaker, with these serious members, Honorable Ichungwa Obrejunet. Let us not judge her on failure to define one word called femicide and those others. This lady will deliver. That it is always women who come are vetted and will always find themselves in the situation Soy is finding herself. But having said that, Mr. Speaker, I think it is important to understand that we are coming from a very delicate situation. I want to appreciate all the nominees, and I just want to tell them this. You come at a time when Kenyans felt those who have gone home became very proud, never understood who was at the gate, never understood whether they have challenges. And the day a CS nominee does not perform his functions in accordance with the Constitution and in accordance with the wishes of Kenyans, we have the responsibility again to remove him from office and to impeach him. Lastly, Mr. Speaker, I want to urge the nominees that once you assume office, Mr. Speaker, kindly have in mind what Kenyans expect of you, Mr. Speaker. Tuhugukire riboti ĩngĩ. Munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli
ni arutite mukana kuri aria othe mari na mubango wa gugatuthura ngui kana mururungano-ini urio hariirio gukahanika muthenya wa rucio wa 8 akimera aria othe makanyitikana magikuruhania na ciiko cia guthararia thayo wa muingi kana uthukangia wa indo ni makang'ethanirwo nao kiwatho. Akiaria hindi ya gikaro kia mwanya na anene a honge itiganite cia borithi, Masengeli augite mari na riboti ati kuri na nyanake ire na mubango wa gukaingirira mirurungano ino na guthukangia indo cia muingi. Mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u ena riboti ino. Njuge Muhera Mwaura wa Gunya niwe wina riboti ino. Gwa thiko ya kere munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli ni atafanirie gikaro kia mwanya na anene a honge itiganite cia borithi. Ajenda nene ari guthurima wihariria wa bũrũri na honge cia ugitiri hari kung'ethanira na mururungano urio hariirio gukahanika muthenya wa rucio wa 8. All those planning to exercise their rights of participation in public demonstration, presenting petition or assembling should do so in compliance with the attendant laws. Mucemanio rumiriirio gioco urahanikire muthenya wa ira thukuru-ini wa guthomithia maabitha borithi ya AP wa Embakasi. Umuthi Masengeli akihinyiriria maabitha borithi mari cemba gukang'ethanira na ciiko ciothe cioha gukua ugitiri iria ikeyumiria hindi ya mururungano uyu wa 8. In anticipation, we have ensured adequate deployment of security personnel. However, members of public are advised to take extra caution while in crowded areas that are likely to turn riotous. Borithi makihithuria mari na riboti cia kwihokeka cia ugaceru ikionania ati kuri na mubango wa nyanake gukaingirira mururungano uyu wa rucio na gucungiriria uthukangia wa indo no hagukua ugitiri undu uria mehitite matiri hindi magitikiria uthie na mbere. Already, our intelligence report indicated that there are security threats to the country, with criminal planning to infiltrate tomorrow's demonstration and commit further crimes. Those going against the rule of law have to be dealt with as per the law. Iguru ria maya Masengeli ni ateteire maabitha borithi kumana na mateta ati ni makoretwo makinyita andu migwate makiria ria othe mekuruhanirie na mirurungano iria iriga akiuga ni hari ngurani ya kunyitwo migwate na guikio ngono ni maabitha a borithi. It's good that you differentiate arrest and abduction. When one is arrested, is taken to a police station and the due process is followed. Later, after investigation, produced before the court of law. Maya ni uriria atongoria matiganite mathiite na mbere guthingata muingi na mbeu njithi gutianiria mubango uyu wa gugatabania mururungano muthenya wa rucio na handu-ini hoguo makamathingata mahe thirikari mwekegerie gwethera kihonia kihiri kia mateta maria makoretwo na hindi ya mirurungano. Wale wamepanga mambo ya 8, naomba wairishe hiyo 8, tumpe rais nafasi ya kufanya kazi na kuona kwamba hii baraza ameteua na ile matakwa ya wale vijana wa Gen Z imesikizwa na iendelee kusikizwa, kwa sababu wa vijana wameleta nchi kuchangamka na wametoa mwelekeo mzuri. Kwa hivyo wapewe nafasi yao, bado waendelee kusikizwa, na pia wakubali rais apewe nafasi yake ya kuendelesha nchi yetu ya Kenya. Patie hii serikali muda. Tunajua kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba wana njama zao za kisiasa za kuweza kuleta msukasuko katika serikali. Lakini tunawaambia vijana wetu, matakwa yenu yaliweza kusikizwa na yataendelea kutimizwa. Girivotera Kameme TV, Jitego Mwaura wa Gunya. Na riu President William Ruto ni arutite mukana kuri andu aria mari na itanya ria gukanyita itemi mirurungano-ini ya muthenya wa rucio ya gutetia thirikari, akiuga thirikari ndigwitikiria uthukangia wa indo cia muingi, na Ruto ekwaregia ari kaunti-ini ya Embu hindi ya kuhingura tabarira itiganite cia uthii wa na mbere, na kuria ningi ugite ni arikitie kumba thirikari iria ikuruhanitie andu othe aria mari na umenyo na uhoti wa kung'ethanira na mathina maria thirikari ikoretwo igititio. Mwaura wa Ndung'u ena riboti ino. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni mambĩrĩirie icera rĩao rĩa thikũ ithatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũmũthĩ ĩrĩa yamakĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Embu.
Ona gutuika icera ni taurito taratiri ya guthima gikiro kia unyiti baru wa thirikari ya Kenya Kwanza gitaro-ini giki makiria kumana na ndugamano ire ironeka guthegea gatagati ga president na munini wa Rigathi Gachagua. President okite na kiondo gia ciraniro indi arauga thirikari no nginyagia yonganie magoti na nikio arakuruhaniria atongoria a ODM ndudine ya maminista. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. President Ruto arauga ni ihinda rĩa gucokanĩra ta bũrũri makiria thutha wa gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna. Bũrũri wĩcũrani ũrĩa ũgũthiĩ na mbere, haha akiuga kũhũthĩra mĩrũrũngano kũrarehe hathara makiria. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Sakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja. Mimi naomba msamaha and your excellency. Mimi ni mmoja wa wale nitasimama na wewe kidete. Kama hiyo kazi nasaidia president wetu ya budget. Kitu moja nataka ni report, hata kama tulikuwa tunakata budget. Aliniambia hata kama ile finance bill ilizama, kuna vitu lazima ipewe pesa. Ya kwanza akasema JSS interns, wale wamekuwa hawana kazi permanent and pensionable. Akasema tuweke 18.7 billion shillings. Wote 46,000 wapewe permanent and pensionable jobs. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ president ni anyitanire na abunge matiganĩte kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ni hamwe na utambia wa maĩ ona utambia wa thitima. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Ona gutuika president no athiete na mbere kuonania kwaga kuiganira na kuhagurwo kwa watho wa kĩgĩna bunge-inĩ. Abunge arĩa mekunyitanire nake maugĩte nĩ mekũmũnyita mbaru rĩrĩ kũrĩ na njatũkano ĩroneka gũthiĩ ona mbere kwĩha gatagatĩ kamwe ya abunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ na mũnini wa president Rigathi Gachagua. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arauga ateti mabatie gwĩciria ciĩgiĩ ũrĩa sekta itiganĩte ibatie kũgunĩka handũ ha ũteti. Mwaka 2 iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tafadhali, ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo mbele kuanzia leo ni siasa ya majani chai, siasa ya kahawa, siasa ya maziwa, siasa ya barabara, siasa ya maji. Kwa sababu hiyo ndio inasaidia wadosi wetu na wadosi wetu ni nyinyi. Hamwe na ũguo Ruto no ateteire thabarĩ iria akoretwo agĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, akiuga nyingĩ cia thabarĩ iria irathiĩ na mbere ciumanĩte na ũteithio wa mabũrũri marĩa acerete. President nĩ atanyĩtwo gũtuĩkania kaunti-inĩ cia Murang'a na Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. From the heart of Africa, where dreams are born and passion is boundless, a new wave of talent rises. In La Liga, these extraordinary athletes are not just playing the game, they're transforming it. Danny Rodriguez, the man chasing, it's Lamine Yamal! What a magnificent goal that They is! shine on the world stage. Watch as they redefine football, inspire millions, and make history. La Liga, where dreams become reality. Agikoro
nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu ciama cia arutani cia NAT na KUPPET nĩ inyitanĩire na kũruta mũkana wa kũgoma kwambĩrĩria tarĩki 26 mweri ũyũ rĩrĩa thukuru itanyĩtwo gũkahingũrwo. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa NAT Collins Oyu na mũrunawe wa KUPPET Akelo Misori. Atongoria a ciama ici mahete kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC ihinda rĩa thikũ 7 gũtangĩkĩra mateta mao arĩ nĩ hamwe na gũkinyanĩrio kwa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya uruti wĩra mwaka wa 2021-2025 kũrĩa maiguithanĩirie nyongerera ya mĩcara ya arutani kwambĩrĩria mweri mũhĩtũku. Ngina wa Wandurwa nĩwe wĩna riboti ĩno. Solidarity forever. Solidarity forever. Gĩikaro ta gĩkĩ gatagatĩ ga ciama cia arutani NAT na KUPPET kĩahanĩkire rĩa mũthia mĩaka karundo mĩhĩtũku, na o rĩngĩ ciama ici cierĩ rĩu nĩ inyitanĩte na mũrũgamo ũmwe wa gũtetia thirikari. Thutha wa gĩikaro kĩa hamwe, ciama ici cierĩ rĩu nĩ ciguithanĩirie gũtabania mũgomo wa kĩbũrũri angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria maũndũ ngũrani marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arutani bũrũri-inĩ. Kenya National Union of Teachers and KUPPET have today given Teacher Service Commission 7 days. 7 days. Siku saba. We are now saying in no uncertain terms that parents and stakeholders should get ready, that we are not going to allow our teachers to go back to school in third term. Hamwe na maũndũ marĩa mahiũhĩtie ngwatĩro ciama-inĩ ici nĩ gũkinyanĩrio kwa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya uruti wĩra ya mwaka wa 2021-2025 kũrĩa ciama ici cierĩ na TSC ciguithanĩirie nyongerera ya mĩcara ya arutani ĩrĩa yabatiĩ kwambĩrĩria gũkinyanĩrio mweri mũhĩtũku ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 13.5. We demand that the Teacher Service Commission discharge its legal responsibility and immediately remit the teachers' emoluments for July 2024. Less than 1 year to the termination of the 2021-2025 CBA, the Commission is still buying time on the new CBA round. NAT na KUPPET oho ikihinyĩrĩria atĩ no mũhaka arutani othe arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns maheo marũa ma wĩra na mĩcara ya kuma mweri mũhĩtũku, na oho thirikari yandĩke wĩra arutani erũ a JSS. And this should be effective July 2024. And the remittance of their salaries, full salaries, for the month which of course in arrears. We also demand the recruitment and appointment of the 20,000 new teachers on permanent and pensionable terms. Hamwe na mateta mangĩ marĩa merekeirio TSC nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani 130, marĩhi ma ũtungata wa ũrigitani kũrĩ arutani, marĩhi ma NSSF na honge ingĩ cia gĩthirikari. Arutani makiuga thengia ya mbeca ici gũkorwo ikĩrengwo mĩcara-inĩ yao itikoretwo ikĩneanwo kũrĩ honge ici. These teachers were already shortlisted and interviewed for new grades in 2023, but failed to get their appointments due to lack of budget for the same promotion. The Commission must urgently
make good its responsibilities to remit tax and other deductions made at source. For the union makes us Hadine Kameme TV Titako Gina Wawadurwa. Na gukirete kieha itura-ini ria Juja South mwena wa Juja thutha wa mutumia umwe gutharikirwo na kuragwo ni hiti kiroko kia umuthi. Kurarikana mutumia ucio atharikirwo agithie wira-ini wake wa kurugira aruti a wira a miako kuria atunganire na kihiri kia hiti iria imutharikire nginyagia gukua kuona auma na nguraro cigana ciga-ini ciake cia thiri nda na ngingo. Mwandiki witũ Matthew Ndung'u niwe wina riboti ino ya kieha. Ona thengia thirikari kwambika bara ya kuhitana na hiti gicigo-ini bunge kia Juja, unyamu wa nyamu ici no thiete na mbere na kunyamaria na kuguoyo hikari. Kiroko kia umuthi mutumia umwe agitharikirwo na kuragwo ni kihiri kia hiti. Nancy Njoki uria rugagira andu a miako ikoroketio ta mutugo kuhingura gibanda giake riria acemanirie na hiti hotwire mutharikire ciega-ini itiganite cia mwiri hakuhi na githaka giki na kumutiga ari mukuo. No nginya tuwe makinya na andu aria arugamiriri aitura riri na thigari cia na andu a KWF no nginya matwire ni makinya mariko makoretwo makioya tondu ni ukoretwo andu makirira. Aikari matongoretio ni Helen Mukami na Alan Mboro maugite Njoki arari mutumia mwirutiri wira makiuga na thengia ya ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS kugeria kuhitana na hiti guku ithiete na mbere na kunyamaria muingi. Mutumia uyu ndari kiongo ni kirie, mutumia uyu na guku thutha guothe ni kurie, okoro ni nda ni kurie, mutumia uyu ni ndaigua kiha muno, ndamenya titherũ turerwo turute wira nigetha tutuike a gwiteithia. We ni agwitikirite kuruta wira na agathie tene muno, egukirite utuku nigetha agethere ciana ciake gia kuria. Riu handu ha gwetha gia kuria acemania na gikuũ, na ti gikuũ kia ndwari kiria tugaga ni kia Ngai, ni gikuũ kia hiti. Kiria kindu akenu tondu tata akua ki ni mundu urokaga ni tondu wa wira wake arerutagira tubia twake riu ri akua ki. Riri tirita ria mbere ya hiti gutharikira na kuraga andu matura-ini matiganite Juja amu kiambiriria-ini kia mwaka uyu hiti ni ciatharikire na kuraga Dennis Tea kamwana ka ukuru wa miaka 10 itura-ini ria gwa Kigwe. Ni iriga kuria mwanake ungi haria ikiria mwana matuteithie tu andu a KWS muke matwehererie nyamu ici tondu to hiti tu nginya zebra ikoragwo guku nyamu nyingi tuonaga kwarecirio haha thutha koguo guku nginya security ndikoragwo kuo. Uhoro wa mane ati gutie na security guku tondu hiti icio ni ta kuona ni tura kundu kuriku guku na andu a KWS wanajua hiyo kitu. Aikaria na aria mekuyuirwo ni matukuya maugite nginyagia mahiu mao makoretwo mari hatikaine kuona magana ma mahiu ni matharikirwo na makoragwo makiuga kiha kiao kinene ni ugwati uri ngetheire ciana ciao thukuru cia hingurwo amu irokaga thukuru kiroko gia tene hiti itanacoka marima. Okoro ni mundu agithie wira na ringi ni mathaa ma tene ni tukoragwo na wasiwasi muno tukarigwo tugwika atia. Okoro ni thitima itura riri arirwo gutiri. Makaire thirikari kuhitukira ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS gwika mituki na kuhitana na nyamu ici ndeni itanacungiriria ikuũ na hathara makiria. Oho makiuria atongoria mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu gutigirira marima ma kware kuria hiti ici ciehithaga ni mathiko. Kuma itura-ini ria Juja South Estate gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Riboti ici na ingĩ nyingĩ ũgũciamũkĩra wona ciahanda thaa 3 na Kimani wa Ngũnjiri thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma wa Ngũi wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
Jane Muthoni Yaragwetera igongona inene rĩo Jane Muthoni live concert nĩ kiumia mweri 11 August Korea Duberi Stadium Kiambu Town. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya. Jane Muthoni nĩ oimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini ta Martin Janet, Miriam wa Mũthũngũ, Ese Wawiri, Sameirogo, Chege Wawiri, Charles King'ori, Maseken, Ben Githai, Lusinganga, Joyce Irogo na special appearance ya Waithaka wa Jane na Wakeruba aka Baby Top. MC ni Karago wa Muraya na kuingira ni free. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Vuka na cash kwa box mitambo-inĩ ya Kameme TV amuthegi ni wariri thina tabarĩra wendete ya magerio tuthiĩ wega nginya cihande wega thaa 3 cia ũtukũ na twina mbeca cia gũkia mami twina nginya ciringi 500 cia kũhotana muthenya wa mũthĩ koguo na mweke ũcio wa kũgĩa mbeca kuma gwa Kameme TV. Yes, no ũta ciringi 50 by the way, ciringi 70, 100, 500, 10,000, 150. Yes, kũringana na gathandũkũ karĩa gũcagũra kamunyaka gaku. Nigetha ũcagũre gathandũkũ kau ũkwa thimũ yaku ũhinye *317#. Wahinya ũguo wahinya rĩ ũkona tũthandũkũ tũigana 5 kana box 5 gotona hau ũguo gwacagũra gaku kamunyaka either 1 kana 2 kana 3 kana 4 ũcagũre gaku kamunyaka. Wona kĩrĩa ũkora hau thĩinĩ nĩ wacagũra ũguo ũcoke wĩkĩre rĩtwa Kameme TV. Wahinya send wĩkĩre rĩtwa Kameme TV. Nĩ ũtongorete harĩ igũrũ ũcagũre 1 ũcoke send no wacagũra rĩtwa Kameme TV. Alright, ucoke kila amount tataka 70 nginya 1,000. Ugie mweke ũcio wa kũgĩa mbeca kuma gwa Kameme TV. Ni mweri wa kanana wĩbange na ciringi o kĩmami thukuru nĩ hinge wĩkĩga shopping uboost biashara yaku na maũndũ macio megiĩ mbeca. Vuka na cash kwa box na best now ya ciringi yaku wĩbange nayo. Twende kazi. Magerio Aneta ayufu wata kana jeso Mweno ria darora no hikana Magerio Timido wasiana siakwa Timoro wa mware wa maito Teruti ya kwa vera Teratanie iki hoka Magerio Vuka na cash kwa box mitambo-inĩ ya Kameme TV amuthegi ni wariri thina tabarĩra wendete ya magerio tuthiĩ wega nginya cihande wega thaa 3 cia ũtukũ na twina mbeca cia gũkia mami